Arĩmi aya meroreire icego ciao ngoro ciao ikĩrikĩria ihoru rĩa hathara rĩrĩa matũngĩtio thutha wa mahiũ mao kũiywo na ũtukũ ũmwe itũũra-inĩ rĩa Karibaribi mwena wa Thĩka kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, na o ũguo tu kĩo kĩao kĩa ihinda iraya gĩkorĩra thĩ. Ciarĩ ng'ombe ithatũ ng'ima tondũ ĩmwe rĩ yaiyirwo mweri wa kenda tekũririkana kwarĩ mweri cigana, na ĩmwe yaciaraga mweri wa 10, na ĩyo ĩngĩ yarĩ na ihu rĩa mĩeri 6. Koguo githĩ ndona ciothe no gũciara, ona ĩyo ĩngĩ yarĩ ona ihu rĩa mĩeri 7. Koguo ciothe ciarĩ cia gũciara, ciarĩ ng'ombe ithatũ, gũtiarĩ gacaũ. Mĩito ya Karibaribi ĩrerĩkana atĩ ĩiyũkĩtie njĩra njerũ ya kũiya mahiũ ya gũtukania irio cia mahiũ na njohi, na ciaheo cigatebeba cigacũnga na mũthia-inĩ cigakoma, na cietoro ũrakorwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ kũrĩ ekinaĩ ya gũcibokera ngari-inĩ ciao gũtarĩ inegene o rĩothe. Aici a ng'ombe nĩ aingĩ arĩa maraiya ng'ombe tondũ maiyaga ngũrwe tene, ũguo maiyaga magekĩra mũgate njohi ya kane, ngũrwe yaheo mũgate wĩna njohi rĩ ĩkagona. Ngũkũ nacio mahuhagĩra ndum, moka mahuhĩra kĩũmba ndum, ngũkũ ciothe ikagona, ikoya ciĩkĩrĩtwo ngũnia ona ndũngĩigua kĩgamba ũtukũ wĩ toro. Nicholas Wambu aratara hathara maita merĩ. Arakoretwo ahũndũkĩra ũrĩmi wa ngũrwe thutha wa ngũkũ ciake 4,000 kũiywo itũũra-inĩ o rĩrĩ. Arerekeire gwethera ngũrwe ciake thoko rĩrĩa ekinaĩ marombire mũciĩ-inĩ wake maramũnũha na mamũtigĩirie ngũrwe o ĩmwe tu na ciana ciayo. Nĩ ndarĩ na makĩria ma ngũkũ 4,000, no rĩrĩa ndakĩria atĩ ndambĩrĩirie ũrĩmi ũcio no twathumbũrirwo mũno nĩ mĩkora makĩiya ngũkũ ciothe. Ngĩcoka gĩtigana na ũrĩmi wa ngũkũ, ngĩcokerera ũrĩmi wa ngũrwe. Ngũrwe nacio nĩcio ciarĩ na challenge nene mũno tondũ nĩ matũire mothers iria twabangĩte kũbreeda kĩrĩa piglet nĩgetha tũkorwo na ngũrwe nyingĩ. Nĩ matũire makĩria ma ngũrwe ta 10 mothers, ona neighbors ciakwa othe hatirĩ mũndũ thaa ici wĩna ngũrwe. Hakuhĩ na kwa Wambua nĩ mũciĩ wa cũcũ Margaret Wanjikũ. Arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 83, aratarĩria ũrĩa mĩito ĩno ĩmũtunyĩte kĩndũ kĩrarĩ na ũritũ wa mwanya ngoro-inĩ yake. Ng'ombe ciake ithatũ ciaiyirwo na ũtukũ ũmwe ciumia 3 hĩtũku. Mũthigari wa gũkũ ũrĩa wakinyire gũkũ akinyire anga thaa 3, oka ngorire njikarĩte harĩa nja na gĩtĩ ngĩmũria rĩu erĩ kweri nĩ mũgũka gũtũteithia hĩndĩ tũmwetire thinacara na nuthu na nĩ hĩndĩ mũroka? Akĩnjĩra rĩu tuoka cũcũ rĩ nĩguo tũkũnyitanĩra. Nĩma tũtingĩnyitanĩra tondũ ng'ombe nĩ igĩthire na korwo nĩ gũciona tũgĩcionete na ngari igĩthiĩ rĩ, thaa icio tũmwetire nĩguo mũngĩokire gũtũteithia, no rĩu rĩ tũtigĩteithĩka. Aikari a Karibaribi rĩu marenda honge cia ũgitĩri cihanyũke kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ nĩguo maninĩrwo ruo rwa ngoro, mwĩrĩ na meciria. Ndoigire ndingĩgũra ng'ombe ĩngĩ tondũ rĩrĩ ona mbere ĩyo nĩ ndĩraiyĩtwo thenge, ngĩiywo thenge 3, thenge 2 o haha. Rĩu rĩ ngiuga niĩ ndikũgũra ng'ombe, gũikara ũguo itarĩ ng'ombe, no Ngai nĩ arehaga iria rĩa kũnyua. Magĩũka kũiya ngũrwe rĩ mokaga mekĩrĩ maciheaga ndawa, rĩngĩ no macihe rĩngĩ ta mũgate na njohi. Ngũrwe ndĩngĩhota nginya kũgambũra cigambaga. Ona ũngĩkorwo wamona, ona ũngĩkorwo wĩkĩrĩte CCTV andũ acio makorwo mekunĩkanĩtie nginya maitho, koguo ndũngĩmenya nũ ũcio ũrakũiya. Thirikari yongerere borithi kũrĩa Karibaribi police post, na kabarabara gagaitũ karathondeketwo wega mũno na nĩ karagithũkio nĩ marori mau muona. Rĩu ona respond kabarabara gathũku nĩ njũru mũno, koguo marori mwitũ ona marathũkia barabara-inĩ itũ na rũkũngũ. Ona mũno tũrakĩhoya county government ĩgirie marori overweight kũgera gacĩra gaitũ tondũ maragathũkia. It will make police officer kũ respond then security gakorwo gekũru. Nĩkagĩrĩte no nĩ gũthũkio nĩ marori mau wona maroga gwĩka dumping gũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.